Ahoyani biũ biũ atĩ nĩ rĩkũ ĩrakũrutĩire wĩra na ndũthiĩte kwĩ ndagĩtarĩ agakuona. No over the counter, of course, nĩ ĩrĩ effects ciayo, kana rĩrĩa waheo ndawa ũtaranĩirie na ndagĩtarĩ waku. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo blue pill, kana ndawa ici ira affect arũme na njĩra nene mũno makĩria. Of course, gũtirĩ mũndũ ũtendete gũkorwo akĩruta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire, na rĩmwe nĩ gũkoragwo na pressure, na hihi ndiũĩ kana nĩ ya kwĩigĩrĩra kana nĩ ya kuma gwĩ society, na maũndũ maingĩ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ma-affectaga mũndũrũme na magatũma hihi performance yake kana ũrĩa angĩruta wĩra ĩgakorwo ndĩrĩ njega ũguo. No ndagĩtarĩ nĩ egũtũtarĩria ndawa ici nĩ irĩkũ, na njũĩ nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ, effect ciayo nĩ irĩkũ, na ciagĩrĩirwo kũnyuo rĩ, ona kana nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũnyuo at all. Ngwĩra mũndũ gwĩtwo Dr. Carol Mwai, good morning. Morning. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ngakena gũkuona. Thank you. Nĩ kahinda It's been a while. tiĩrĩgaine, no nĩ nguonaga mtandaoni. All right. Ũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno na senzi. Nĩguo ngwenda ũmageithie All right. nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Okay, fine. Nĩguo. Ndageithia mwĩroreri witũ wa Kameme TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwo Dr. Carol Mwai kuma Kawa Health, na nĩ wega tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ angĩkorwo na kĩũria, nĩ tũkoranire no, baadaye. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Right, na nĩ twathiĩ na nĩguo ngwenda tũgwo rĩngĩ, ndindathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ, no nĩ njũĩ ta rĩu marĩa mathiĩte na mbere mũno, ndũngĩgũra ndawa ũtarĩ na Na prescription, prescription, yes. na mũhũri wa ndagĩtarĩ. Huku Kenya tuliambiwa endeni mũkume warekeire ta njui ihũre. Kenya almost everyone nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ũkwanja rĩu wongerera Dr. Google. Ah, ũkinyaga ona niĩ rĩmwe nĩ ndirikanaga, and I have to catch myself, nginya kwĩ ndagĩtarĩ ndĩmwĩte atĩrĩ, "By the way, ndĩraigua no na ndĩreciria ndĩ mũrwaru," ngamuonia ũyũ Imagine. ũyũ Imagine. mũrimũ ũyũ. I know that. Nĩ twaragia na ũyũ. Ona ndagĩtarĩ, ndĩraigua atĩrĩrĩ, akanjĩra, "Horera, horera, no sisi." Oya, ndĩreciria ndĩna. Wanjĩra, "Horera." Ũheaga nginya reasons. Nginya na nĩ ũndũ wa ũũ, no I traveled. No na koguo nĩ njũĩ to niĩ, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ndawa tũ ũngĩnyua ithũkĩre mũndũ, na nĩ tũgora kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtwo blue pill. Blue pill. Yeah. Na tukiaragia ũhoro wa ndawa cia over the counter, tũciĩtaga OTC, gũthiĩ kwĩgũrĩra ndawa over the counter, nĩ ũndũ tũkoragwo tũkĩ discourage andũ mũno, tondũ one, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wagũra ndawa ĩyo over the counter ya mũrimũ oro wothe, ndũramenya ndawa ĩyo ũbatiĩ kũnyua kĩwango kĩigana atĩa. Ũbatiĩ kũnyua atĩa? Yes, tondũ hĩndĩ ĩrĩa woka kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, agũthima rĩ, nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, abatiĩ kũnyua ndawa ĩno kiasi kũringana na infection ĩrĩa enayo, kana rĩngĩ thĩna ũrĩa enaguo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Nĩ ningĩ ũcoka gũgĩtarĩria, ngwĩre atĩrĩrĩ, aca, nĩ higher dosage. Again, nĩ tũheaga mũndũ nginya ndawa kũringana na BMI. Oh, ũritũ waku wa mwĩrĩ nĩ Yes, determinaga? Yes, nĩ determinaga. Really? Yes, tondũ wa rĩrĩ, harĩ mũndũ rĩngĩ wĩna mwĩrĩ mũnene harĩ, kana rĩngĩ ona mĩaka. So it is always good kwĩ present kũrĩ ndagĩtarĩ, kuona ndagĩtarĩ. One thing, even physical appearance nĩ mataga. Harĩ ndawa ingĩkorwo ngĩũka kũhe mũndũ, nyambe ndore mũndũ, nyambe nyone atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ emaciated, mũndũ ndarĩaga, mũndũ nginya nĩ arainaina. Oh, nĩ arainaina. You know? Ena ng'aragu. Ena ng'aragu. Huo he ndawa ũkũmũhe acimũige thĩ? Ona yes, ona tũkwambia na diet in a way, ta ndagĩtarĩ ngũkwa advice. Kũheo irio. Tondũ because it has to be a long term treatment, tũkorwo tũgĩthianga kahinda karĩ ho. One thing, ngũkwa advice nginya ũhoro wa diet yaku, ngũ advice nginya ũrĩa ũrĩrĩaga, because nĩ tũrabatara mwĩrĩ ũcio wambe ũkorwo wĩna hinya, na nĩkĩo iguaga mũndũ agĩkũhũrĩra thimũ over the phone, ndũngĩhota kũmũhe ndawa over the phone ũtambĩte kũmenya ahana atĩa, mĩaka yake ĩhana atĩa, amenyereire mwĩrĩ wake atĩa, because it can always tell hĩndĩ ĩrĩa ũka kũrĩ ndagĩtarĩ kũringana na your physical appearance. Nĩ mũmenya ũrĩa mũndũ ahana. Nĩ ngũmenya atĩrĩ, mũndũ ũyũ thĩna ũyũ enaguo rĩ, ona ndabatiĩ gũkorwo na thĩna ũyũ, because one thing, tondũ nĩ mũndũ wĩmenyereire, nĩ mũndũ ũmenyete ũrĩa mĩikarĩre yake, tondũ harĩ ũngĩ ũkwĩra, "Niĩ ndagĩtarĩ, ndirĩ ndanyua njohi, niĩ ndagĩtarĩ, ona ndirĩ ndahutia any type of drug." Nĩ twaranĩria, I think hau niho twambagia treatment ya mũrwaru, kuonana na mũrwaru. Kuona ĩyo ĩyo consultation. Consultation, physical yes. Consultation. Yes, and again, nake mũrwaru ũyũ nĩ ambagia kũhona from right from the consultation. One, ambagia kũhona nĩ ũndũ wake andũ arĩa akora anyitwo atĩa, atarĩrio atĩ ũhoro wa thĩna wake, from consultation to kũheo ndawa, mũndũ ũcio wamũhe hope ihana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, akũrĩ ciũria cihana atĩa. This is why we make it open harĩ mũrwaru na niĩ, Ndagĩtarĩ. Akakorwo akĩnjũria ciũria ciake, sorry, ciũria ciake, na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, na no wega angĩkorwo nĩ wamenya rĩngĩ wĩna mathĩna maingĩ mũno, ona kaba ũke ũnyandĩkĩire ũrĩa ũraigua. Oh, We okay, discuss it, wandĩkĩte, we discuss it from number one to the last one, ũkĩnjũragia ciũria, ngĩgũtaragĩria, because nĩ ũrĩhire consultation. From there, healing ya mũndũ ũcio yambagia hau, because nĩ amenya expectations, nĩ amenya ũrĩa gũthiĩ na mbere na ndawa icio ciake, ena ciũria, ndarĩ ũndũ ariganĩirwo, tondũ harĩ mũndũ kinyaga mũciĩ akaririkana atĩrĩrĩ, na ndinamwĩra atĩ nĩ ndĩraigua ruo ngĩthuguma, na kaba ingĩmwĩrire nĩ nduragwo nĩ nda ndarĩkia kũrĩa irio, hau nĩ ndigani ndawa icio ndĩnacio no ikũndeithia. But when you have written it down, kana rĩngĩ mwana na ndagĩtarĩ akũria ciũria, healing process ya mũndũ ũcio yambagia hau na trust nginya na treatment na ĩrĩa ũramũhe. Ndagĩtarĩ waku. Yes. Wow. Haya, harĩ horo ũyũ tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, I don't know why, kana no niĩ nyika twĩciragia atĩ automatically ke tuge maũndũ ma kuona kwĩ mwĩrĩ rĩ, one, of course, nĩ twĩ nĩ matwaragĩrwo ndagĩtarĩ, kana maguo nĩ gũka automatically, kana ndwaguo nĩ kũrwara we waguo macini ũyo na kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, yagĩrĩirwo nĩ gũtũra 24/7 functioning. No, nĩ kuga from how people nĩ ndĩramĩtwa ndĩrauga. I know. Tondũ rĩrĩa waigua aya anga mwena ũcio wĩna thĩna rĩ, I don't know why, especially arũme. Atumia nĩ twĩ maũndũ maingĩ, no arũme rĩ, ngwĩciria maticiragia mwena ũcio no affect, ndwagĩrĩirwo nĩ kũ affect. Mũrũme ona na thĩna ũhana atĩa, koragwo e sawa, na nĩkĩo nĩ harĩ handũ tugaga atĩrĩrĩ, when to see the doctor. Batiĩ kuona ndagĩtarĩ rĩ? Rĩ. Niĩ hana ta mũndũrũme ona kana hana ta mũtumia, batiĩ kuona ndagĩtarĩ rĩ, especially hĩndĩ ĩrĩa korwo nĩ maũndũ ma LSD, tũmĩtaga low sex drive, hĩndĩ ĩrĩa tuka nĩ yaingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, your performance ũrĩa ĩrahanaga alia. Na he ndĩragwetete kiugo kĩu LSD handũ, ĩyo low sex Sex drive. drive. Ngĩũria atĩ ũramĩ compare which is the highest, which is the standard, tondũ ĩno nĩ low rĩ, standard nĩ no accept. Kĩũria kĩu gĩkĩritũha, gĩkĩritũha. I don't know, according to kũrĩ we rĩ, mũndũ angĩmenya atĩa e low? Tondũ nĩ kũrĩ ĩrĩa normal, but again andũ nĩ tofauti. Ũrĩa ũmbĩtwo tiguo nyũmbĩtwo, mũndũrũme ũrĩa ũngĩ ahana tiguo ũrĩa ũngĩ ahana, so nĩ kũrĩ standard kana nĩ kũringanaga, nĩ kũrĩ normality? One, gũtirĩ normality. Kũringanaga na mwĩrĩ wa mũndũ na how settled you are hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo rĩngĩ ũgĩciria ũhoro ũcio. Okay, meciria. Kĩmeciria, psychological kana mentally. Again, nĩ ũhotaga kwĩ when ndamenya ũhoro kana rĩngĩ ndambia ũhoro rĩngĩ kana ndaingĩra kĩhiko-inĩ, ndaperformaga ũũ, na thaa ici nĩ ndĩrona harĩa handũ hathiĩ haikũrũkĩte. One, no korwo rĩngĩ ndagĩa na kĩndũ gĩtagwo PE, premature ejaculation, rĩngĩ ndĩrarĩ okay, ndĩhotaga gũthiĩ wega ũrĩa kũbatiĩ. Na kwĩna mathĩna ma premature ejaculation, angĩ no nĩ magĩa mathĩna ma ED, nĩmo twĩtaga erectile Erectile dysfunction. Dysfunction. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrageria no ndũrahota nginya kwĩhanda ũrĩa kwagĩrĩire. Ũgakĩmenya na kana rĩngĩ nĩ ũra struggle out of ũrĩa mũndũrũme ombĩtwo. Mũndũrũme ombĩtwo na gũkorwo rĩngĩ agĩtuĩka aroused hĩndĩ ĩrĩa ona ahutia eciria, but now nĩ ũra delay. Nĩ ũra okay. Nĩ ũigua to ũreci tondũ ũcio ũraũrĩkia na hakiri kuga ũmũthĩ ũkuonana. No wakinya hau rĩ, ũkaigua rĩngĩ mayũ maku nĩ maregire biũ. On the same, harĩ ũngĩ nake ndagũkĩra at all. Completely. Completely. Ũrĩ ona angĩgĩcira ona angĩka ona acio gũtigana matiganaga na ũhoro ũcio. So the minute wambi kũ gauge mwĩrĩ waku kana rĩngĩ ona hakiri ciaku, ũkona connection ndĩroka ũrĩa kwagĩrĩire, you are supposed to come and see a doctor. Why? Tondũ tugaga ũndũ ũyũ rĩ, umaga kuma kũrĩ hakiri-inĩ ciaku, ũgatwarwo thĩinĩ wa kĩga gĩaku through the spinal cord. Nĩ kũrĩ gland cikoragwo hakiri-inĩ, na nĩ kũrĩ nginya that it's like a chemical ĩkoragwo thĩinĩ wa hakiri ciaku. Yatwara through the spinal cord rĩ, tũgathiĩ kĩga-inĩ, ũkona hena disconnection. Itiratwarana. Citiratwarana hena handũ hatararĩkia. Ũkamenya of course hena gathĩna, because nĩ kũrĩ hormones, nĩ kũrĩ muscles, nĩ kũrĩ Nĩ maũndũ nerves, maingĩ nĩ mũno. nyingĩ. So the best thing, handũ ha gũthiĩ kũgũra ndawa icio, ũkatũmenya atĩrĩrĩ, disconnection ĩno kana rĩngĩ miscommunication ĩno ĩrĩ ha. Thĩna wĩ ha? Na twamenya exactly harĩa thĩna ũcio ũngĩkorwo ũrĩ, hĩndĩ ĩyo no ũngĩhota gũthondekeka. One, ndawa ici cihũthagĩrwo ti solution. Ti kĩhonia. Ti kĩhonia. In fact, I can just call it a remedy ya ndagĩka ĩyo. Yes, ya ndagĩka ĩyo. Ĩĩ, tondũ no ũrĩcoka kũgũra hĩndĩ ĩngĩ, because tinathondeka kĩhumo gĩa thĩna ũcio Gĩa waku harĩa thĩna ũroima. ũcio. So the minute woka twaranĩria nawe, twaikara thĩ, nĩ ngũhota kũmenya harĩa thĩna ũcio ũroima na nĩ ũkũhota gũteithĩka, nĩ ũgũteithĩka forever, kana rĩngĩ tuge nĩ tũkũrestore thĩna waku na ũcoke rĩngĩ normal kũringana na mĩaka yaku. Okay, na nĩho ngwendaga gũka. Is age a factor also? It is, it is. Nĩ determinaga ũrĩa gũgũikara, performance? Ĩĩ, nĩ ndĩmanaga, tondũ harĩ rĩngĩ mũndũ Okaga rĩngĩ nĩ mũthuri, nĩ akũrire, rĩngĩ nĩ atuĩkire elderly, no nĩ arenda gũcoka ta mwanake. That one will tell you for Elderly free. is from 50. Rĩu rĩ, elderly Tũgũkwĩra. no nginya Ũguo ndũkanahenio atĩ no ũcoke ũrĩa wahanaga hĩndĩ ĩrĩa warĩ njamba njĩthĩ. Because tũgũthiĩ na ũrĩa ũhana, mwĩrĩ waku ũhana na mĩaka yaku. Eko rĩngĩ no ũhoro performance ĩrĩa ũrabatara rĩ, ũguo nĩguo tũgwĩka. No tũngĩgĩtuĩka atĩ rĩu ningĩ ũkĩhana karagita rĩngĩ ũrĩa wahanaga hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwanake mũnini, it cannot work. Nake mwanake ũyũ mũnini rĩngĩ nĩ arageria na no mũnini, ona ndangĩ ndakinyĩte ona mĩaka rĩngĩ, ona rĩngĩ 30s, na nĩ agĩte mathĩna macio. Tũkũmũthondeka kũringana na ũrĩa oka, na nikĩo ndĩroiga atĩ consultation kana kuonana na ndagĩtarĩ waku on board, it is very important. Okay. Wow, twakĩamba mũthingi witũ mũthenya wa mũthĩ, twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ, mũno makĩria tũkĩaria ũhoro wa effect cia kĩndũ gĩgwĩtwo blue pill. Of course nĩ kũrĩ arũme, ndigwĩciria atumia acio nĩ mabataraga kũnyu kũmeria, nĩ ka nĩ kũrĩ cia atumia gũtirĩ? Nĩ kũrĩ cases cia atumia. Maranyua. Ti blue pill Oh, per nĩguo se, gũtirĩ. no nĩ kũrĩ cases cia atumia, no tũkũhutia Nĩ ũhoro wa tũgũka atumia, o nĩ kũrĩ ona ĩĩ. atumia nĩ mara nĩ Makoragwo na kũrĩ indo mathĩna cia macio. kuongerera energy Yes, yao. nĩ kũrĩ ndawa, tondũ rĩu tũkĩambaga tũgakĩrora, tũgakĩmĩka kĩndũ gĩtagwo investigations kana rĩngĩ test, tũkamenya nĩkĩ kĩratũma oven ĩyo ndĩgakinyĩte mwaki. Okay, right, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩria both na mũno makĩria effect cia ndawa icio rĩrĩa irahũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire, na rĩrĩa ndaiga irahũthĩrwo gũtagĩrĩire, na mũtaranĩrie na ndagĩtarĩ waku rĩrĩa wathiĩ over the counter, na ona rĩrĩa waheo wagwo nĩ gũcihũthĩra na njĩra ihana atĩ, tondũ twanaigua andũ mahapenĩte nginya they lose their lives nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo tũtawa tu, kanyamũ kanini mũno, nĩ karirikanagia ũrĩmene kega kĩnini na no gĩcine mũthĩ kũndũ. Koguo it's the same, it's a kasmeri, kandawa kanini mũno, no gakorwo na effects nyingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũgĩgĩthiaga na mbere, ũngĩkorwo na kĩũrio gĩothe no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra, na twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook, na gũkũnengeria cekeri harĩ thĩinĩ wa *317#, ũgekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgacagũra between box number 1 and box number 5. Mũhotani ahota kwĩhotana mbeca icio i hau thĩinĩ, na no ikorwo nginya nĩ ciringi 500,000, na ũgakorwo nĩ *317#, ũgacoka ũgekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, na weka ũguo ũgakorwo ũgĩcagũra between box number 1 all the way to box number 5, ũgakorwo ũrĩ mũhotani wa cekeri icio, nigetha ukorwo wi muhotani witũ either wa gatatũ ona kana wa kana, o tũgĩgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Na nĩ ngũmenyithia ciĩgiĩ Dhahabu Land Investments Limited, na nĩ maracerehe, nĩ kuga maiga sherehekea na Dhahabu. Na Dhahabu Lands Limited nĩ marĩ na kĩhĩtahĩtano kĩretwo Sherehekea na Dhahabu, ũrehotanĩra ngari ta Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio. Ũrabatara gwĩka atĩa? Warĩha broti yaku o harĩ ciringi 10,000 rĩ, ũraheo ticket ĩmwe ũkaingĩra thĩinĩ wa draw. Ũguo nĩ kuga atĩ we ũrathiĩ na mbere na kũrĩha na broti yaku, kana we hihi ũrakĩremererwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũngĩ kũrĩhĩra broti yaku, rĩu wĩna mweke wa kũrĩha rĩngĩ na ũingĩre draw. We nawe ũngĩenda kũgũra broti no ũingĩre draw, ihinda nĩrĩo rĩrĩ. O ũrĩa ũrarĩha mbeca nyingĩ, noguo ũrongerera ticket ciaku. Koguo harĩ 10,000, ĩyo nĩ ticket ĩmwe. Koguo ũngĩkĩrĩha 100,000, icio nĩ ticket 10. Ũgaikara. Sherehekea na Dhahabu nĩ ĩrathiĩ na mbere nginya mweri 30 wa Novemba mwaka ũyũ, na mwago makĩria nĩ atĩ no wĩhotere nginya holiday na mwendwa waku ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa Masai Mara, kana mũgathiĩ kũrĩa mũgethambĩre na maĩ ma cumbĩ kũrĩa mwena wa Diani. O mũthenya bado nĩ kũrĩ na iheo mwaki mwaki ta airtime ona kana shopping vouchers. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no mahũrĩre kũgerera 0707 177 177, 0707 177 177. Ĩkamĩtũke wĩrũmĩre ngari yaku kana wĩhotanie ngari yaku, nĩ kuma kũrĩa mwena wa Dhahabu Lands Limited. Tũgakiuga sherehekea na Dhahabu leo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Dr. Caro nĩ atwambũra mũthingi mwega mũno makĩria, na atwĩra ona harĩ arũme, nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra ũcio mwega, nĩ maũndũ maingĩ mũno maramata, age being one of them, atĩ ũrĩa warĩmaga mũgũnda wĩ mwanake mũnini tiguo ũgũthiĩ na mbere mĩaka o ũrĩa ĩragĩthiĩ. Ndagĩtarĩ, ngwenda kũria atĩrĩrĩ, mamwe ma maũndũ marĩa marehaga either ũguo wamĩta LSD kana erectile dysfunction, kana mũndũrũme gũkorwo one way or another hena thĩna, na hihi mĩrĩre nĩ ĩramata also? Twĩ hau, yeah. Na korwo harĩ ũndũ ũthũkĩtie kana ũrehete mathĩna maya tũrarĩrĩria thaa ici, nĩ mĩrĩre itũ Seriously? na mĩikarĩre itũ. Ĩĩ, na andũ nĩ mekwenda mamenye ũhoro wa mĩrĩre, ũbatiĩ kũrĩa atĩa. Njugaga mũndũ ũrarĩa irio cia hinya ndangĩhanana na mũndũ ũrarĩa irio tũciĩtaga cebece. Indomie na mat mĩnyongoro. Mĩnyongoro. Spaghetti. Mũtingĩhanana. Mũtingĩhanana. Mũndũ ũkĩrie rũcinĩ anyua cai na kamũgate na mũndũ ũkĩrie rũcinĩ arĩa ngima ya brown no cũrũ, mũtingĩhanana. Ona heho ĩno ĩrĩkũ mũtingĩmĩigua. Kana ũndũ nĩkĩo ũmwe. Andũ aya na gũkũ kĩrĩa me ngumo nĩ cakura. Chakura. Nĩ kwĩĩkĩra biũ. Nĩ kũrĩa wega na kũrĩa irio cia hinya. Koguo Mũndũ ona mĩdada haha, ĩyo nĩyo secret, pikia mtu vizuri. Mwana ũcio ona hĩndĩ ya wamũbindi ahana ũguo rĩ, nginya gũkũra gwake rĩ, egũkũra mũndũ wĩna hinya mũno. Very strong. Ũngĩ compare thaa ici ũrĩa tũrahe ciana citũ irio na ũrĩa ithuĩ twarerirwo, you might no, you no, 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 you may say no, you may tell hena hena difference. Tofauti. Twana twa tene nginya tũrakĩiguaga heho. Tũkĩigua heho ithuĩ. Twakiuga gũkiura na kwĩna heho. No athiaga nginya cukuru tarĩ na iratũ, kwĩna ime na ndũrĩrwara homa. I know. Ũmũthĩ ũyũ mwana ũcio nĩ athiĩ thukuru atarĩ na iratũ. Eh, na sorry, thaa ici cina mbocori na hood. Ĩ, na hood na nginya gloves. Homa Na no ithirorwo nacio. Ĩ, na no maragĩa homa tondũ mwĩrĩ ũcio ti strong kuma immunity, kuma mwĩrĩ guo mwenyewe ti strong. Koguo mĩrĩre nĩ very important. Ũhoro wa kũrĩa irio ciĩna ta uric acid nyingĩ mũno nĩ atũhe mathĩna maingĩ mũno. Oh, really? Na tũrarĩrĩria ũhoro ũyũ, tũraria thaa ici ũhoro wa blue pill, sana sana ũragwĩra andũ a kuma mĩaka 35, 40, 45 nĩo marahũthĩra ndawa ici mũno. And that is your peak Yes. as a man. Yes, but nĩ ũndũ hau naho hakinya rĩu nĩ ũhacũrire, nĩ ũrathimirwo nĩ Ngai, ũkũrĩa ũrĩa ũkwenda, no ũikare ũrĩa ũkwenda. Rĩu uric acid yumaga kũrĩ indo ta irĩkũ? Ta nyama. Nyama, aha. Nyama nyingĩ. Tondũ nyama ĩyo nĩ kĩrĩagwo biũ weekend. Nĩ ĩrĩagwo biũ kana ranji, harĩ mũndũ ũtangĩkoma atarĩte nyama. Nyama o mũthenya. Na ti kanyama kanini, nĩ ũgũkora andũ mekĩrĩte kiro marĩ andũ erĩ. It is very dangerous. Ĩgekĩrwo nginya makarĩa magatigia. Makoma pa. Nginya mũndũ agakua kanini gakũinũkaga tondũ nĩ ĩremire. Nĩremire. That is very dangerous tondũ mwĩrĩ ũcio waku hĩndĩ ĩrĩa ũrahe irio cihana ũguo rĩ, na njohi nyingĩ na irio citarĩ na hinya, irio nginya citakuongerera nginya immunity, because harĩ hĩndĩ mũndũ okaga thibitarĩ tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona tũgĩkũheaga ndawa ici, tuge rĩngĩ wĩna mathĩna ma hinya wa ũndũrũme kana rĩngĩ wĩna mathĩna ma gũkorwo rĩngĩ ũkĩgĩa ciana, na tũgĩkũheaga ndawa ici no tũgũkuongerera mĩthemba ya irio ĩrĩa ĩgũtwarana na kĩ, because production yaku ĩrĩ nĩ nini ya mbegũ, tũramĩongerera na irio by force. Ko it starts from, yanjagia thani-inĩ. Yes, from your plate. Kona mũndũ ũcio tũramwongerera nginya ndawa na irio hamwe nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gũ produce mbegũ icio na ihenya. Mũkamũhe diet. Yes, nĩgetha ahote gũkorwo agĩthondeka mbegũ icio na ihenya, ahote kũgĩa mwana. Maya no maũndũ matũrarĩrĩria. Nĩ tũrera mũndũ arĩe kĩndũ gĩtagwo antioxidant. Arũme nĩ tũmaheaga nginya Icio nĩ diet. irĩkũ? Antioxidant nĩ irio cionekaga mostly available, no andũ aingĩ matiĩkĩrĩire kũrĩa irio icio. Nĩ irio ta irĩkũ rĩu? Kina ici cia gũkaranga irio. Ndũ? Dania. Oh. Hoho. Oh. Courgette. They are good. Nicio nĩ njega. Very good. Irio icio takorwo mũno hote kũmenyera kũrĩaga o mũthenya. Irio twari ũhoro wa kitunguu saumu, hoho, Oh, courgette, dania, mĩthemba ĩyo ya gũkaranga irio, these natural spices. Ũteithĩtie mwĩrĩ waku mũno to ũhoro wa njĩra ya kana rĩngĩ ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ kana rĩngĩ ũhoro wa njĩra ya ũndũrũme kana rĩngĩ hinya wa Nĩ ũndũrũme. iteithagia mwĩrĩ. Citeithagia na rĩrĩ, no ũrĩgĩa ka bacteria handũ na rĩngĩ kahotwo nĩ mwĩrĩ tondũ immunity yaku nĩ njega. In fact, kangĩkorwo kĩndũ kĩboostaga immunity thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ irio icio. So nĩ wega mũndũ akamenyera Na rĩu ona kũrugagĩra- mĩrugĩre nĩ njũĩ nĩ ramata. Yes. Itikahĩe mũno. Itikahĩe mũno. That is awesome. Tarĩ ngwacĩ. Because the most ũraruga irio icio, the most irio icio cirathira hinya. Koguo gũciruga Kagũthagũthwo no nĩ kũrigariga, mwaki. ĩĩ, nĩ kamwaki Matige kanini. kuga karĩ mbũkũ tondũ maraheo mahuti mũno. Ĩĩ, nyama ĩyo nyingĩ atĩ no nginya atĩ ngĩroka kanyama kaigana o mũthenya ndĩrandĩkĩire kanyama tondũ wĩ mũrathime nĩ Ngai. Ti wega. So mĩrĩre itũ na mĩikarĩre itũ nĩ yatũma tũkorwo twĩna Ĩyo nĩ mĩrĩ in terms of mĩikarĩre, nĩgetha ũhote what, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka? One, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka exercise nyingĩ mũno. Ndĩraria ũhoro wa andũ aya marathimĩtwo nĩ Ngai biũ, mũndũ ũcio nginya ndangĩhota gũtembea. Walking is a problem. Walking is a problem. Exercise kana rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ ũgĩtua mwĩrĩ waku active nĩ ĩteithagia mũno. Na nĩkĩo ũiguaga tũgĩkwĩra nginya nĩ wabatara nginya gũkoma wega bado. Rest nginya ũiganie. It's paramount. Yes, it's paramount because andũ aingĩ rĩu matirakoma magĩetha. Ĩĩ, tũiga gũkoma nĩ matu-inĩ. Matu-inĩ. Kũhurũka. Heaven. Angĩ nao nĩ ũhoro wa, okay, exercise, andũ matikwenda nginya exercise, mĩrĩre, andũ matikwenda kũnyua maĩ. No tũmaũndũ tũtũ tũnini. Tũnini, tũnini. Tũnini tũnini nĩ tũratũma tũkorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno thutha-inĩ. Koguo nĩ wega andũ marore ũhoro wa mĩrĩre yao na nĩgetha tũnyihanyihie mathĩna maya na maingĩhire mũno. Also tũrĩ o hau rĩ, peer pressure nĩ ĩcangagĩra ũndũ ũyũ mũno mũno. Peer pressure na peer pressure ndoka nginya na ũhoro wa social medias. Oh, yeah. Andũ aingĩ ona aingĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa agĩa gathĩna kau rĩ, ndekwenda gũka thibitarĩ, ekwenda gũthiĩ kũrora nĩkĩ angĩrĩa kana nĩkĩ angĩnyua. But we generally arũme nginya ena homa ndathiaga kaba hamwe mũrage. Ekwenda gũthiĩ kũrora nĩkĩ angĩrĩa, nĩkĩ angĩnyua. But remember, kĩrĩa ũranyua thaa icio, angĩkorwo nĩ thĩna wĩnaguo, ona ũngĩrĩa kĩ, ndũnanina thĩna ũcio wĩ thĩinĩ waku. Wanyua thaa icio kana rĩngĩ warĩa thaa icio. But again, ndawa ici hĩndĩ andũ marahũthĩra rĩ, no ũhoro wa peer pressure. Mũndũ rĩngĩ nĩonirie mũrata wake hena ndawa arahũthĩrire handũ, hena handũ araiguire, I want to try, reke tũtige ũhoro ũcio wa gũkorwo rĩngĩ andũ makĩaranĩria mũno na gũtarana, kana rĩngĩ ona ũhoro wa peer pressure rĩngĩ ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ ethũkangirie rĩngĩ e mũnini. Nĩ atũrehera mathĩna maya thutha-inĩ bado. Na ũkona andũ aingĩ nĩ anini na nĩ marathiĩ nginya kũgũra ndawa tondũ mũndũ ũcio ethũkangirie kĩga gĩake nĩ ũndũ wa peer pressure, social handles, kũrora maũndũ maingĩ, gũthoma maũndũ maingĩ thĩinĩ wa social handles. Nĩ wega andũ matige gũkorwo rĩngĩ wamenya wĩna thĩna rĩ, ũka tu, because ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrakena tondũ andũ mareyumĩria na njĩra nene mũno. Na of course nĩ ũndũ ũrigitĩkaga. Let's start there. Nĩ ũndũ ũrigitĩkaga. Na since I can tell you, kuma hĩndĩ twambia kwarĩrĩria ũhoro ũyũ thĩinĩ wa wa platform cici mũtũheaga, men kana boy child nĩ areyumĩria na njĩra nene mũno. In fact, hĩndĩ ĩrĩa twambirie kwaria ũhoro ũyũ yarĩ tarĩ disaster, makirĩte kino ũhoro ũyũ handũ ũkona nginya andũ maroimĩria na njĩra ĩmwe nene mũno, ũkarigwo thimũ ciothe ũroya ũroya cia ũndũ ũmwe. It was overwhelming because anga ndetĩkĩtie no aumĩre na thĩna ta ũyũ no ũrigitĩke, no ũrigitĩke, kana rĩngĩ ndetĩkĩtie atĩ no athiĩ arĩrie mũndũ na thĩna ũyũ wake ahote gũkorwo agĩteithĩka. But ũmũthĩ ũyũ nĩ marathiĩ makĩtuĩkaga enlightened na ngakĩra nĩ ũndũ wa nderetete ĩno twĩnayo haha, tondũ harĩ o mũndũ rĩngĩ ũmenyerete kũhũthĩra ndawa ici na harĩ o mũndũ ũhũthagĩra ndawa ici, no kũmenya ũmũthĩ ũyũ ndekũhũthĩra ndawa icio atahetwo nĩ ndagĩtarĩ kana rĩngĩ athiĩte kũrorwo thĩna wake harĩa ũrĩ nĩ ndagĩtarĩ. Na tũra save nginya muoyo kuma rĩngĩ mũndũ akue kana rĩngĩ athũke mwĩrĩ, tondũ citũmaga nginya andũ magĩe na mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ to gũkua. Okay, to gũkua gwika. Ĩĩ, nĩ ũigua harĩ mũndũ ũgũthirwo nĩ attack, harĩ mũndũ ũgũthirwo nĩ stroke, harĩ mũndũ ũgĩe na conditions cia ngoro, harĩ mũndũ ũgĩe na mathĩna different. Koguo harĩ o mũndũ tũra save na harĩ o mũndũ rĩngĩ makoretwo makĩaria na mũrata wake ũhoro wa ndawa ici, nĩ ekũmenya tũtigane na ndawa irĩkũ, no tũthiĩ tũkone ndagĩtarĩ na tũthondekwo na thĩna witũ ũthire. Ĩĩ. Alright. Na kĩrĩa kĩgeni ona kĩrĩa kĩmakĩria atĩ nginya physically BMI ya mũndũ, ũraihu na wariĩ wa mũndũ nĩ ũmataga. Tũtingĩkũhe ndawa ya mũndũ, he ndawa ũtangĩ, andũ matihũthagĩra ndawa the same. The same. Ningĩ tugaga o mwĩrĩ na ndawa ciaguo, Na o ndawa mũndũ na ndawa ciaguo. ciake. Ĩĩ, andũ matigateithanie na ndawa. Kandũ nĩ waheanaga ndawa. Ĩĩ. Atĩ nĩ karĩkũ kau? Ĩĩ. Ĩĩ, tahe kau nĩ Imagine. nĩ gekundeithia. Na mũndũ ũcio ũkaigua angĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndambirie anga na 50 mg. MG. Ngĩona gatiraruta wĩra, ngĩongerera ngĩongerera 100. Gĩgĩũka 175, ngĩongerera 25 igũrũ, ngĩongerera 100, rĩu ndĩ wa ndĩ wa na mwĩrĩ waku no ũkorwo rĩngĩ ndũrĩ na hinya, mwĩrĩ waku nĩ Wa mũnini. kũka atĩ, Ĩĩ, wa ũkaigua ũkarigagwo kuoya hinya atĩrĩrĩ. ũcio. Na wathiĩ mwaranĩria na mũrata waku ũkamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ side effects ciakwa nĩ iranema tondũ nĩ nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndanyua ndawa ĩyo nĩ ndaigua ta kĩongo ta kĩngĩhũra, ndaigua maniũrũ, ndaigua ta ndĩra bleed, Ndũrahota kũhihia. Kũhũra ngoro. Nake agakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndiguaga ũguo because mĩĩrĩ yanyu ndĩhanaine. Mĩĩrĩ nĩ tofauti. Yes. Haya, ndagĩtarĩ, ngwenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo na nĩ wagweta kũ mĩĩrĩ kũ move. Mũthĩ rũcinĩ nĩ thikĩrĩirie radio kwĩ news gũthomagwo FM atĩ andũ aingĩ nĩ mara struggle na mĩrimũ ĩrĩa ĩtaragwatanio, lifestyle diseases, na thĩna ũmwe ũrarehe nĩ andũ matirenda kũ move mwĩrĩ, matirenda kũ exercise. Na nĩũĩ thĩinĩ wa ngwĩciria nĩ ũgĩkũyũ witũ, the more ũroneka Imagine. Wĩ wa mwĩrĩ fulani Fulani, tũkinye. Nĩguo wonekaga wĩna tũindo, Ĩĩ. especially kũrĩ arũme, the more wanjia rĩu kũruta gata nĩ goka rĩu ena kakari mũthemba fulani. So let's talk about, ndĩrawaiga ũhoro wa exercise, is it gũthiĩ gym kana he maũndũ ũngĩka nginya mũciĩ kana nĩ just gũikara wĩ active? Gũkorwo wĩ active. No ũkorwo wĩna mwĩrĩ mũnene na wĩ active. But again, aya mena mathĩna ma mĩrĩ ĩno mĩnene, they are tũmĩtaga risk factors, nĩo Oh, makorwo wĩ makĩgĩa na mathĩna ũgwati-inĩ. maya. Ĩĩ, reke tũtige kũ embrace mũndũ ũcio wĩna ngari nene na mwĩrĩ mũnene atĩ nĩ onagio parking. Ona nĩwe mheshimiwa. Nĩwe No hata mheshimiwa. Nĩweragwo Eh, nĩ woneka tarĩ mumba uzuri. No ũkorwo wĩna mwĩrĩ mũnene, but you active. You're active, No ũkorwo rĩngĩ yes. nĩ ũra workout kana rĩngĩ nĩ ũreka kĩndũ gĩtagwo exercise, no ũkorwo ũtarĩ risk-inĩ icio. No rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa andũ aya mena lifestyle diseases, nĩo makoragwo mena risks mũno, tondũ gũkorwo wĩna mathĩna ma lifestyle diseases nĩ kuga atĩrĩrĩ, no gũkorwo rĩngĩ mwĩrĩ ũcio waku mũnene wĩna maguta maingĩ mũno. Cholesterol. Cholesterol. Okay. Koguo you're one of the risk factors gũkorwo ũkĩgĩa nĩ kĩndũ gĩtagwo BP. Na ta rĩu cholesterol o ũrĩa ĩhingaga tuge mĩkiha ya ngoro, noguo ĩkũhinga mĩkiha ya Yes. ya ngurumo. Yes. Okay. No gwĩkũhinga, tondũ wa rĩrĩ, mĩkiha ĩno tũramĩbatara ĩtũtwarĩre thakame kũrĩa, thakame adequate kana thakame ya kũigana Ya kũrĩa kũigana. na rĩera. Okay. So hĩndĩ ĩrĩa tuga clogged kana Ya rĩngĩ kundera. yakundera, noguo tũgũkorwo twĩna mathĩna ma gũkorwo akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo supply ya thakame, na so nĩtũkũgĩa na mathĩna ma ED. Ũyũ nake mũnene bado rĩ, nĩ kũ affect nginya nerves, tondũ nerves ici citiragĩa nginya rĩera rĩrĩa kũigana kana rĩngĩ na thakame ya kũigana. So gũtuĩka hĩndĩ ĩrĩa tũrarahũka kana rĩngĩ mũndũ ararahũka agakorwo na mathĩna. So one person angĩkorwo na mathĩna kana rĩngĩ risk factor kana rĩngĩ angĩkorwo rĩngĩ angĩnyita thĩna, angĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ, nĩ mũndũ ũgĩkorwo rĩngĩ ena either wĩna kwanyu kwĩna history ya lifestyle diseases, kana rĩngĩ we mwenyewe no ũkorwo nĩwe wethete mathĩna maya nĩ ũndũ wa mĩrĩre yaku na mĩikarĩre yaku na mwĩrĩ waku, because harĩ mũndũ ũiguaga ũkamũria, "Na kwanyu nĩ mũrĩ history ya BP?" Atĩ aca. Akwĩra aca. Na my mama arĩ oho, my father arĩ oho, no nĩwe wambia Koguo it three might ĩyo start gwaku. nawe, It can start with you nawe. nĩ ũndũ wa mĩikarĩre yaku na mĩrĩre yaku, because no korwo rĩngĩ ndũrenda gwĩka exercise, no mwĩrĩ no kuongerera ũrongerera kĩtambi nĩkĩo kĩu, kana rĩngĩ mĩkiha yaku nĩ yambire gũ clog. So you can start that, no wambie mathĩna macio kwanyu kana gwaku, because hĩndĩ ya wambia ũmenye mwana ũrĩa ũrĩũka kana rĩngĩ mwana ũrĩgĩo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio no akorwo ena ena risks, tondũ already nĩ watuĩka we nĩwe rĩu wambia ũhoro ũcio. Ĩĩ. Wow. Koguo mũndũ wĩna ũritũ e ũgwati-inĩ E wa ũgwati-inĩ. gũkorwo na Yes. na mĩrimũ Na ĩyo. mũndũ rĩngĩ ena history ya diabetes ena ũgwati. Koguo nĩ wega mũndũ akamenya Nĩ atĩrĩ, nĩ wega gũikara wĩ active, Wĩ active. nĩgetha mwĩrĩ ũkorwo supply ĩkorwo ĩrĩ njega, thakame ĩkorwo ĩgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, maũndũ, yani ũkorwo wĩ just active. Ĩĩ. Twĩ ihinda-inĩ, we are in a very, I think generally o wagimara stress yũkanagia nawe, just so weird. O ũrĩa ũrakũra, o ũrĩa maũndũ marongerereka, noguo. Nginya mbeca cirongerereka, noguo And mathĩna it's so interesting, tondũ funny enough andũ arĩa rĩu ngũkwĩra atĩ ndikwenda andũ arĩa matarĩ na indo kaingĩ nyingĩ nĩo monekaga nginya tuona magĩire we. Acio anga matikoragwo nĩkĩ makoragwo, maybe they are relaxed or something, I don't know. Ndĩciragia, think mũndũ aikaraga na means ciake. Ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ũgatigana naguo. Ũgwata No we ũrathimĩtwo nĩ Ngai, nĩ ũrenda gwĩka maũndũ manene Kwandandũra, You know, waka gwĩka nĩũrenda atĩa? Gũcenjia ngari, nĩũrenda gũcenjia nyũmba, nĩũrenda. Hena mwaka ũrarĩkia, hena kĩeo ũrarĩhĩra, tondũ ngwendaga kũria rĩ, stress iracangĩra atĩa kũrĩ mũndũ? Tondũ generally arũme rĩ, they are providers na we are in a very hard economy Yes, it right is, now. it is. Mĩethere, and then generally mũndũrũme aumagara nyũmba ũguo ona tikaimaga ona aingĩra tokorwo nao matarĩ na thayũ. Stress na mental stability ĩra play part ĩhana atĩa? Nĩ ĩra play part one hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ okay psychologically kana mentally, nĩ ũkoragwo wĩ disturbed. Na harĩ mũndũ, na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũka kũrĩ ndagĩtarĩ, because not all the time ũgũka kũrĩ niĩ twaranĩrie nyambe menye kĩhumo gĩa thĩna waku, gũtuĩke atĩ no nginya ũinũke na ndawa. Na ndawa ĩyo. You see? Na harĩ mũndũ ũtaramenya ũguo, nĩ agũrire ndawa already. Na no korwo no ga season. Na it's no korwo no not ga season. Woka twaranĩria nawe, wanjĩra, "Niĩ ndagĩtarĩ ndirĩhĩte school fees, anga mũtumia wakwa Njĩkĩte twĩna atĩa? twĩna conflict, tũtiraranĩria, nĩ tũrarũa mũno." At this point wĩkĩte therapy, tondũ rĩu kuona Yes, imagine. Mathĩna, ũrehagĩrwo mathĩna ma mĩthemba yothe. Tondũ nĩ kwamba kuoya mũria atĩrĩrĩ, okay, hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũyũ wokire rĩ, mũraũsolve atĩa mũrĩ inyuerĩ? Because even before mũkinyĩte harĩ niĩ, nĩ mũbatiĩ gũkorwo mũikarĩte thĩ mũrĩ Both of inyuerĩ. you. Yes, mũkaranĩria, mũkora hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ tũrageria but gũtirahotekeka. But harĩ mũndũ ũrathiĩ kũgũra ndawa na ti mũrwaru ko nĩ ahĩtĩria mwĩrĩ wake. That is one. Nĩ akorwo e under risks nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno kũringana na ndawa ici. Na harĩ o mũndũ ũngĩ just mentally disturbed, ena mental disability. Yeah, nĩ he maũndũ marakũgia. Yes, na moka rĩngĩ twaranĩria nawe, rĩngĩ ũgagĩkwĩra atĩrĩrĩ, gerie gerie kũrĩ gĩkĩ na gĩkĩ kana gerie gwĩka ũũ, no No. tuone kana rĩngĩ ũndũ ũcio nĩũkate. No kĩguo mũndũ agĩkũhũrĩra thimũ akanja, "Ndagĩtarĩ, nĩ wandeithirie mũno." Because I relaxed. I relaxed. Because ti mũndũ wothe ũkaga atĩ thibitarĩ, rĩngĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo rĩngĩ no kũ overthink kana gwĩciria rĩngĩ nĩ mũrwaru, kana rĩngĩ akorwo na gathĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, nĩ arigua Kaũndũ kangĩ. Ĩĩ, gakambi kũ affect everything. Akorwo rĩngĩ nĩ eciria, nĩ ambia gũthuguma maita maingĩ mũno, nĩ aigua ningĩ ta atarahota kuona ũrĩa kwagĩrĩire, ageciria tondũ nĩ kũrĩ cukari, already ndĩna mũrimũ ũrĩkũ. Agatuĩka disturbed. No hĩndĩ ĩrĩa woka tũkamenya, tũkamba tũka make sure ũguo ũreciria tiguo kana nĩguo, tũmenye tũkwambĩrĩria matibabu maku. So about mental disability, kana ũkorwo rĩngĩ ũtarĩ na stability ya meciria, nĩ ĩkocaga mathĩna maya. Yes. Wow, thank you so much. Gĩtombe tũikirie tũgĩcokeria rĩ, nĩ ũgũtũhutĩria Yes. Ndawa ĩno ĩkũhutagia atĩa na njĩra ĩhana atĩa rĩrĩa wanyua ũrĩa gũtagĩrĩire? Nĩgetha tũmenye tũramĩ abuse kana ira abuse, na no tũkũhutia mwena wa atumia onaguo, nĩgetha tũtigakĩoneke ta ĩ tũrakiuga mwena wa arũme mũno. Twakĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ, of course tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ ma gũteithĩrĩria hinya wa ũndũme, ona atumia rĩmwe we are mostly affected ona ithuĩ. Koguo tũgĩcokeria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩa na Dr. Carol, no ririkana onawe harĩa thĩinĩ wa *317# na gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcagũra between box number 1 all the way to box number 5, ũgakorwo wĩ mũhotani wa ciringi ciaku 1000 iria i hau thĩinĩ, na no ũkore nginya ciringi 1500. *317# between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũgakorwo wĩ mũhotani na ũgacagũra gathandũkũ gaku. Twambe tũikirie, tũgĩcokereria nĩ tũkwaranĩria nawe na nĩko tũgerie mũhotani na tũthiĩ na mbere, na no ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku ona thĩinĩ wa namba itũ ya WhatsApp. No reke twambe tũikirie tũkure.